Rwĩmbo nĩ wa Jasali rwĩmbo nĩ ũkahota kana nĩ atĩa angĩkorwo ndũkahota maũndũ no wega gwĩtĩkĩra mbere ũgehe niĩ maũndũ maya ndiĩhota tiga kũingĩra mũkawa ũramenya ndũngĩhota kũrĩ ya mbirũ regera oja na thikũ ici ndũĩ gũtigithagwo waru thikũ ici gũtithigagwo ndũgathiĩ mũkawa ĩciri atĩ ũrĩ ũmerere hei waru icio thige ndĩna handũ ngwendaga gũthiĩ ona indo nĩ ithambagio gũtirĩ nĩ kwagĩa nĩ macini cia gũthambia indo rĩu ũngĩka atĩa nĩ haro kwĩni nĩ kũhũrwo akorwo arĩa 500 hũrwo mbara ya 500 na mbara rĩu ndũhota gũthima wega wata kũhũrwo wĩcĩtie nĩ ya ngiri wĩrwo yo nĩ ya 50 kana ĩkĩrie ndũĩ na yakĩrio ũkĩrwo nĩ ya 50 rĩngũ kanenge rĩngũ kũhe kangĩ ga 50 tũgũthiĩ nginya irĩke anyway rĩtagwo nyoni ya njamba ndĩrĩ gĩtara ndĩakaga kana nĩ ĩtarĩ mũtumia nĩwe wakaga anga nĩyo yakaga mũtumia ũgakarora ona tikĩaga karĩ karenga gĩgaikũrũka Weaver birds. No rĩu kĩnjũrie nyoni ya njamba nĩyo yakaga gĩtara kana nĩ ya mũtumia? Nĩ ya mũtumia. Na nĩ tene nĩ ya njamba sorry. Nĩ ya njamba yakaga. No nyoni ya mũtumia ĩgoka ĩgakagua ĩkane kĩega akorwo gĩtarĩ kĩega ĩgakĩrenga gĩkagwa ĩgakĩrenga ĩkĩra mũthuri cokoho rĩngĩ we coka mbia rĩngĩ thambito igĩ aya nĩguo no rĩu nĩ ona kĩndũ ndĩyũragia nĩ rĩrĩ nyoni ĩgĩaka gĩtara tondũ ndĩakaga gĩkarĩka hau rĩ ĩkomaga kũ ndĩrĩkagia mũthenya ũcio ndĩrĩkagia na ndigwĩcia nĩ kwa nyina ona hĩndĩ ĩyo ĩna mwako ĩkomaga kũ toko nĩ kona gĩtara kĩngĩ gĩkũrũ ai ndigwĩcia nyoni nĩ kinyĩte atĩ handũ yo nĩ karareke develop kĩngĩ ĩkambia gwaka mũciĩ mwerũ nĩgetha yume mũciĩ nĩ mũkũrũ hihi atĩ kana ĩkĩerirwo nĩ kĩgoko he tũmĩbaũ tũrokire niĩ ndeciria kũrĩa ĩkoragwo ĩgĩaka gĩtara hĩndĩ ĩyo na akorwo ndĩkũrĩkia kũrĩa gũkoma no tuge nĩngĩ nĩ hĩndĩ ĩrakinya mĩaka 18 kĩnyoni nĩngĩ nĩ ta mĩeri 3 ikerwo nĩ nyina we no mwaka ume toko yambagia gwaka hĩndĩ ĩyo ĩgĩcokaga kwa nyina ndiũĩ wega no tene rĩ ona ũgĩkũyũ-inĩ rĩ arũme anga tio mathingaga nyũmba anga nĩ atumia nginya Maathai ona thaa ici ona Maathai nyũmba yakagwo nĩ rĩu yaku ĩngĩrakorwo ĩ kambĩ ĩgatonya hakuhĩ kũrĩkĩrio ĩrakondĩte mũcici harĩa ũrĩte mũcici ũkomete hau ũguo nja agakorwo arĩ kwega ndũnekĩra ndoro harĩa ngoka rĩu nani kũ inspect rĩu ũgakũrora thiminda ona anga kũgita no tumianga nĩ anga nĩguo athiaga tiga nĩ mũthiri twakĩboĩ kamũria ndeto twagĩrĩirwo tũcoke hau atiarĩ horu angĩkorwo we nĩwehererio mathĩna maya mothe anyway haya ngathĩti-inĩ ya People Daily mũthia Rose Jerry nĩ areketio ona gũtuĩka hatiarĩ na gĩtũmi gĩa gũkorwo anyitĩtwo gũtirarĩ na gĩtũmi gĩa kũigwo gũthĩnĩkĩra thero weekend ng'ima na agakĩnyitwo mũthenya wa Friday nĩgetha athĩnĩke Friday ĩyo athĩnĩke Saturday na Sunday na ningĩ athĩnĩke Monday tondũ Monday yarĩ o thigũkũ nĩ kĩũndũ kĩronania gĩabangĩtwo wega nĩgetha atigĩrĩrwo wega mũndũ ũcio nĩ acua rũcinĩ ndĩrakoretwo ndamaka ndaigua anga nĩ arutwo Pangani anga nĩ atwarwo kũndũ gũtaramenyekaga wega no thutha-inĩ nĩ aracokire gũgĩtwarwo igoti-inĩ rĩa Milimani aratwarirwo thaa 6 na ndagĩka 45 na ndanagĩcoka gũthomerwo ndanacoka gwĩtĩka thitango gũcokia thitango tondũ nĩ kũragĩire na ngucanio ya mawakiri ona maroigaga matinahota gũtaũkwo thitango ici wega tondũ arero nĩ athondekire mũtambo wa kũhotithia Akenya kũruta mawoni megiĩ mũtaratara wa finance bill na atĩ Akenya haha nĩ mahotithia gũkorwo makĩandĩka email iria ciakinyagĩra kamĩtĩ ya bunge oririkane kamĩtĩ ĩno ya bunge ĩkoretwo ĩkiuga Akenya rehei mawoni no nĩgetha Akenya maritũhĩrio na nĩgetha mawoni matigatwarwo tondũ mawoni anga matikoretwo makĩendwo matwarwo anyway no kaũndũ gekagwo ũguo kamenyonyo andũ merĩ makoretwo makĩrwo ũka wĩrehe na iratathi wandĩkĩte no rĩu haha hena email ĩrathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe
Riu tondu hau hatire na mahitia gutuma email no ngigikorwo ati ni ena mahitia ndana kuruma ni email atuma oiga woni wake kindu giki ni kiega kati kiega hau hakoneka ati na mahitia hagethererwo mahitia ati hindi ria wathondekire mutambo uyu email ni ciatumirwo nyingi muno email yathondeketwo ya mukire email cigana ati ni ciatumwo nyingi etagwo public participation na ndiragwo Sam ndiragwo andu magikorwo magikia ne muigi wo bururi wa Kenya koguo na magiamukira emails milioni 50 yes orue hakiri ya Kenya maraikia maoni na Kenya ni milioni 50 koguo email ni ciokire nyingi muno gakoneka ningi no kaundu ga gugetherera anyway na ndirahuthitie kaundu gaka actually mahitia make ni gutuika ati email riu ni andu ni maratumaga igakinyira kamiti yo no ruta kamiti no gwiciria matiendaga woni wa muingi ukorwo kiamukirwo ri makiuga mauni mahitia ni ta unjirire gacira shortcut nguigirire ngwanure we urahuthia uhoro uyu ni why unahuthia ndeto no nikena ndeto yagirwo korwo ndi nikio andu marerago matware hard copies kuria gwa karani wa bunge anyway ni akirekereirio na ciringi 100 no gucokera uria ndirigite muthenya wa ira andu aito agicigo kia Mount Kenya no muhaka twicirie muno no muhaka twite mucemanio twicirithie o ithuĩ enyewe na tutikehenie tondu maita maingi mundu eta mucemanio no weta mucemanio wa kwihenia we mwenyewe tondu korwo Njeri ahingiritwo korwo Njeri aretagwo ritwa ringi koi aroimite mwena wa Nyanza kwa muhiano bururi uyu maundu mothe mangirahanĩka marũgama na gucoke kuoneke gutire gitumi gia mundu uyu gukorwo ahingiritwo bururi uyu maundu mothe mangirarũgamĩte makiuria gitumi kia mundu wao kunyitwo na kuhingirwo hatari mahitia kwaroimite mwena ta wa Western andu othe kuu mangiranyitanĩire kuria ciuria ici no tondu aroimite gicigo kia Mount Kenya undu ucio ndungitinda ukirwo na njira nene muno tondu na atongoria aria mwecagũrĩire matire na bata na andu as long as maundu mao mesawa ona aria makoragwo na uge thirikari-inĩ na mekuo to tutingiuga ati Mount Kenya ndĩrĩ na andu mena uge thirikari nĩo mena itĩ nene thirikari-inĩ ĩno nĩo matwĩraga ũrĩa me thirikari-inĩ nĩgetha matigĩrĩre andu a Mount Kenya nĩ magunĩka andu acio matingĩrakinyire handu morie gĩtũmi kĩa Njeri kũhingĩrwo to them it is not important ti mundu araikara njera aroharaganira kuu turaigua arena thina ni mundu murwaru aroharagana andu aya mwacagũrire gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya matire na bata ona makiuga maundu maya magoetwo makiuga matire na bata o ũrĩa kũrĩthie na ariko ni maraki ona MPs a Nyeri na kiumĩte Nyeri na ariko ni marakinyire handu makiuria atiriri ni twirwo anyiteirwo ona kuria ona go pretend mugitue tu mundu ni etuaga rimwe ugegitua ni woria nigetha wirute hoi ta Raila Odinga akiari horo wa andu compensate aria monire uru haria hindi ya maandamano ma Gen Z Raila no kaundu areka ga kweheria ho ndweci ati na bata no rocio ni kaundu arekire ga kweheria hoi no angikorio ni akoiga atiriri by the way ni ndoigitio ona ari MPs a Mount Kenya gugitua tu pretense na nitukiu maundu maya mangi ni mugituaga kidogo na ariko ni muretuire ati ni mwena gakia o kanini tu ga gutetera mundu urohetwo na gaikio thiini gutena na mahitia no matirari na bata haha andu a Mount Kenya no muhaka twicirie muno tutigũkorwo na gĩtĩ gĩa president tutire na gĩtĩ gĩa president na tutigũkorwo hi na gĩtĩ gĩa president tugikinya mwaka wa 2027 gutari na gĩtĩ kinene ta kiu mundu ũrĩa ũngĩkorwo wa bata muno mundu ũrĩa ũngĩtuĩka iburi rĩaku mundu ũrĩa ũbatie gukorwo akirũgama kuga maũru matigũgũkora mundu ũrĩa ũbatie gukorwo akĩũria ciũria on your behalf ni MP tondu ũbatie gukorwo representative waku mũrũgamĩrĩri waku niwe ũcio ndaronania na bata nĩ wega ũrĩe boco tondu boco nĩirakĩrehwo na nĩkũrahehwo mbeca anga mĩbango ĩretwo empowerment no kĩrĩaga boco wecirie muno mũmbunge ũrĩa ũgacagũra tũgĩthiĩ harĩa mbere mwaka-inĩ wa 2027 mundu no akorwo akĩte bara yes na bara nĩ njega na nĩ wega MPs magĩteithĩrĩrie na moige nĩ magabara ndimenyaga ũrĩa mũmbunge atuĩka nĩ akagabara no nĩ sawa nĩ tũkiuge nĩ agĩaka no na angĩaka bara na ndarakwarĩrĩria harĩa ũrokĩrĩrwo rĩ karenda bara ĩyo ĩgeragwo nũ ndĩronire mũmbunge ũmwe
mucemanio urari ho Junet akiuga ati bururi uyu wothe ukombaga mbeca nigetha mbeca icio irio ni mundu wa Mount Kenya na njira nguhi aroigaga ati Mount Kenya gutifati gukorwo kirehwo maendeleo ni makinyire Mount Kenya na magithira na Mount Kenya matifati gukorwo makiheo kindu kingi mafati gukorwo makirorera na hena mubunge wa gicio kia Mount Kenya ni andu ake marariririo hau akirite oguo ni githungu kiritio na ti githungu ni mundu muthomu muno akirite oguo akirite riu we ndarona hena mahitia nie ndi hau ni andu agwitu marariririo ni andu agwitu maracio ngirite na ngatheka ni ndahota ku understand anyway andu memenyerere muno na turanie ciuria ici na tukarora andu aria mangihota gutetera ruriri tugikinya mwaka-ini wa 2027 na oringi tukihutia maria me ngatheti-ini ya People Daily ngatheti na Detonyi iria uguthoma kahora na oririkane ngatheti ino thiko ici maundu ni mahuthire no kuingira thiini wa PDF ugithome ndeto no agikorwo na app ino no gwetho me download na wathoma ngatheti ino ukuigua ati kwina gikeno tondu ni kuratwikire mutaratara wa kazi kwa vijana ta mutaratara uyu ni ugucoka wa gutheria mitaro ndu wa gutheria ketuge hindi ya Uhuru Kenyatta mutaratara uyu wari wa Uhuru Kenyatta na wari mutaratara wa mwihoko gutire kindu powerful ta mwihoko mwihoko ni ati mwanake uyu ni mane athomete ni mane afatie gukorwo wira mwega wira wa wabici agiko niguo mwega ndio ndimwega wira mwega ni uriku tondu bata ni mbeca na meciria ni mafatie gukorwo magicenjia riu to mawira maria metagwo ati ma wabici ni kuri andu aingi mathomeire mawira macio ma wabici tondu wathomeire ati ni tondu ndingiruta wira uri uroneka wi muritu no makathome wira wa wabici riu nguthie thome front etagwo front office uri ugacoka ugakora soldier nowe ukoragwo e mundu ucio wa reception riu thiku ici gutiandikagwo ti kambuni nyingi ciandikaga tuiritu turia twakoragwo twakwira andu karibu soldier nowe ukoragwo agigutwara wabici urenda guthie koguo anyway wari mutaratara wa gwikira andu mwihoko ati we mwanake muiritu ona uthomete no wikage kaundu gagakuhe ciringi 500 oro muthenya rurigirwe tagiriria mukwa no mubango ucio no waninirwo 2022 na mubango ucio waninirwo gukiragwo anake mativatie kuruta wira wa giko mativatie kuruta wira wa kuhata ati ne megwetherwo mawira mangi megega niguo kwerirwo hindi iyo ne megwetherwo mawira mangi na nja megega na nja no ne merirwo ne megutwarwo na nja by the way na makeneana mbeca aingi na magitwo interviews mbeca gutwikaga ni cioirwo na mbeca icio cioywo matuire meteire mawira macio ma na nja ona horo ucio ndwaragiririo anyway horo ucio no wathirire giki nikio kiundu kiria bani andu ona matongoria mutaratara uyu ni andu a thirikari ni mamutwara kiharo ni wero rugaruga wigaragarie rurumia itinga oya guoko tondu ni gitinga giki gia guoko ikati ha we no uthie wira Afghanistan yanga no uthie wira Iraq o ni agency murihe bia agency ukamone mbeca ino kamucie weterere andu amwe nigetha mone mbeca ici cia agency na mbeca cia medical ni indo ciao mendirie magicoka magikirirwo na minister ona daragio horo ucio kiundu kiria kiari giakiha ndaiguire minister akiuga atiriri ona ni andu akabire kana ni andu aruri rumwe kana ni andu agicigo kimwe mana ateta ati matitwaritwo mawira ngiuria atiriri kari andu agicigo kiu magirwo gutunywo no hawo na tiho nyuma nguga ha kazi mtaani te kazi mtaani ni racoka riu ri ni ona dina rakara na dina kena ni kuigwa ni racoka kiuria kida ndire yuririe yani nagwo niki in the first place no to naga umithio wa kazi mtaani yani nagwo niki nui he kiundu tuongiuria ona mbere ri tiga gucoka ri kiundu giki kiani nagwo niki urenda kuga hindi tutionaga umithio wa kazi mtaani ru ni hindi turecira ni hari na umithio anake otoguo ndauga na iretu marokaga hau mundu uthomete yes na mundu hiyo batie kuruta wira wegega no ndaharite hario kaundu karamunengera ciringi mwanake ucio ni ekota gutwara kairetu date de kunywa macohi busy agikoho ni mwanake wina mutumia ni ekuinukira mwana wake na kandathi na mutumia ni ekuinukirwo na kamutu mundu ucio na tondu matuko meragwo ni nguririri ni arathie na mbere na guikara etereire maundu mega ni magoka kiuria kiria ndinako yani nagwo niki
nigetha riu ati twambie gukungwira ni racoka obsession ni ino ya kute maundu mothe maria matuire bururi-ini wa Kenya yari yaki nita njuka kameme na ndoka kameme njugite atiriri nguthie haragania ku guothe yani wonanie gutire wira warutagwo mibango imwe yathirire ni ndigagwo yathirire niki ndieka leader mama ni yagicokire no ndatigite leader mama ininitwo no tonaga umithio wa mubango wa leader mama ati atumia aria nginya maikaraga slums mutumia ucio ndekuherwo mwana nyumba eguthie kuherwo mwana thibitari mubango turi ungi wa edu afya wa insurance ya ciana cia thukuru ati we muciari mwana waku thukuru angiona kiundu gia gubatara urigiti ndugutinda ukirwo ati mwana waku ni enire mwana ucio ni guthia tangikirwo mubango tocio wani nagwo wake mubango ucio wani no ndaigwa gohoro wa ciana cia tete bururi-ini wa India anyway kazi mtaani ni gicoke ni njega no kiuria giakwa one gicokaga yani nagwo ni in the first place girikia na mariame gatheti-ini ya People Daily Taigo kiama kia DCP gaka ni kaundu twagwetete ni giakanjirwo uhuthiri wa kiharo gia Kasarani guku niko marenda gwikira kirugurio ngicianganio mothe kirugurio kire kia mweri 4 kana ira ndire sure wega na makariha to kiharo giki no muhaka ukirihire ndungikihũthĩra kiharo ro uguo ndona ngathĩti akiuga mararĩhĩte ciringi 3.7 million eni oisi ena ciringi 3.7k thousand wikaigua point gutire 3.7 andu magwetaga point makinya na ku million but all the same ni makirihite na marihite aga mweri 2021 na makerwo kiharo ni mwaigirwo ni mukahuthira abesa ni cia mukirwo na ni ndaigua riu mambiriria kuga DCP ambiriria kuga ni tukahuthira kiharo guku ni tukaruguriria ni akisi ako ikejira kiundu giki no gikaharaganio no gikiuga reke tugieterere nima otoria guoya wakwa wanjirite maundu macio ni macokire kuharaganio njiguaga DCP ni mahurirwo thimu na mahurirwo thimu makirwo mutingihuthira kiharo ni tondu kiharo giki ni kiraharirio ni undu wa mathako ma Africa Cup of Nations mane mathako magekeka mweri wa December na by the way mathako macio mari mekeke ngauciria mweri wa June agagwituika Kenya ngandihaririirie nguciria marekirwo mweri wa December gugituika ihi mutingiukira maundu macio kiharo-ini giki no besa ni kuoyo cioetwo na citioetwo ni mundu wigicagi cioetwo no mundu wa thirikari itigocoka ndieka ni gucoka gucoka ni kwamukira ni raithi gukira gucoka mutaratara wa kwamukira kwa raithi gukira wa gucoka no ko ni megwicokerio no ndirega ni atiriri ici ni mbeca makineana matieritwo horo ati kiharo gitikuhuthika no thutha wa wiki imwe makerwo ihi kiharo gitikuhuthika maundu makarituha tondu ndaigua mubango uria wiho ni kugiria DCP uhoro wa uhuthiri wa any facility igitwa ya muingi koguo na wahota kuigua magithie kundu ku na kwa gutiguthio na no iharo nyingi nginya cia thukuru iharo icio cikoci cia thirikari haha gwiciria option ya DCP ni gwetha county friendly nigetha makeo hihi kiharo gia county kana hi magetha kiharo private dioi ni ate megugika na kiharo kiria mangeheo na gikone gia county macarie governor friendly governor hihi utegwitigira muno tondu governor ingi ungithie kurio ni undu wa maundu maria makoretwo magikikira na tembea na andu ta wa matangi gutengerio ugu hatari gitumi kinene makaingiria governor ingi no makwire we aya gwenda maundu macio ukoretwo na kiharo kiundu na kiheo ni megwetha handu no to uria ndoigite kaundu gothe ona karia gethina gokaga na opportunity opportunity ria haha ni ati DCP ina kanya ga gutwara kirugurio giki kiao ja wa Nairobi na ja wa Mount Kenya tondu no nyende meherere Nairobi na meherere Mount Kenya nigetha kiama kiu kihote gukorwo riu gikioneka kari kiama gitari kia Mount Kenya na kiama gitari kia Nairobi to kuona ni atia na no ni gigwibanga ta riu methwe hau acio no mekire nginya JKIA acio ndikuona metone gitungati no ngere kiende to ici ciothe na mathaa maitu ni mainikirira ni ndirona andu amwe mari hakuhi muno na former deputy president Gathu wa Gachagua no mararia magikiugaga maundu maingi ndikoma gweta maritwa no ni andu mari hakuhi muno nake amwe matuikaga ni advisor undu uringira Mheshimiwa Gachagua wambia gucokaniria na andu acio hau niho koma relevance gutire kindu kiuru ta mundu uratinda akiaria akaria
we woko karia maundu mangi mundu ucio igua kangiuraga tondu mundu arenda mucokerie na nduracokia riu mwambatirie gutire kindu giko nie baithe gutire kindu thieta gutuika ignored gutua ati riu njuke ya yo ni mboya rigwa tukinya macio ni mangi tuko tukiariria thini wa barata